Shito nawe ginyarere okatie
Mwathani agocwo ringi tukwambiriria githomo gitu ndenda tuhoe twagutia ona twakwambararia muthamaki mwega wi Ngai na we nducenjagia ni wa muthiro ucio na hingo ciothe baba witu twi mbere yaku tugigucokeria ngatho ni uria ukoretwo wi hamwe na ithuĩ muthamaki tuonete wihokeku waku ugitwarana na ithuĩ muthamaki tureneana na kuri we ihinda-ini riri Jehova baba witu tukiambia service itu muthamaki mwega turakuhoya ukorwo wi hamwe na ithuĩ ukorwo wi kiambiriria gitu ona kirikiriro muthamaki baba witu twahoya tondu Ngai witu ndwaraga metha itari na arĩi muthamaki mwega twahoya aria matanyite ni megukorwo me part ya service ino muthamaki hiuhia nyarĩrĩ ciao baba witu twakineana na kuri we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Twakwanjia githomo gitu na rwĩmbo rwa 323 utheri wa karĩma-inĩ. Rwĩmbo utheri wa karĩma-inĩ. Utheri, let's start together. Utheri wa karĩma-inĩ ũyũrĩte thĩ yothe wĩrũrie maũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani erĩire ta mbĩrũri ya riũa ũkengi mwega wa Jesũ
iria igututongoria muthenya wa muthi na riria onire mirurungano ya andu akimaiguira tha ni undu nima nyarikite na makahurunjuka ta mburi itari na murithia. Ihinda riri tugwita praise team tugoce mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I think we should be very happy. Tufadhili okoro tukenete tondu Ngai niatweire chance to see this wonderful morning. It's not a kawaida, it's not a normality, but it has taken the mighty hand of the Lord. Bwana asifiwe. Nitukugosha Ngai. Papa, you can
song that says Gaiwe Monene. Tire Gayoge Monene Tawe. Hallelujah. We praise you, God. We lift your name, oh God. Tire Gai Monene Tawe. Ore
Ngai we munene. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo matugi, wekaga mahodo maderu, okagegania no kamakania. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo matugi, wekaga mahodo maderu, okagegania na kama. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo matugi, wekaga mahodo maderu, okagegania na kama. Wekaga maodo maderu, okagegania no kamakania. Iria inene neke wanire, Zorodani oshena duda, ire maiwa waroge igoro, ituru hage tatogodu. Beni na goikai karagake, idigide nyona marurume, nemogambo wa ginyoshaku, wekaga mahodo manene, wekaga mahodo manene, wekaga mahodo matugi, wekaga mahodo maderu, okagegania no kama. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo matugi, wekaga mahodo maderu, okagegania no kama kania. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo motugi, wekaga mahodo maderu, okagegania no kama. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo motugi, wekaga mahodo maderu, okagegania no kama. One more time. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo motugi, wekaga mahodo maderu, okagegania no kama. Let's sing. Wekaga mahodo manene, wekaga mahodo motugi, wekaga mahodo maderu, okagegania
tũroka mbere yaku Ngai tũkĩraha nĩma nĩwĩka maũndũ manene na maũtugi Ngai na nĩma Ngai makagegia nginya ngoro citũ nginya makagegia nginya meciria maitũ Mwathani. Thengio nĩ gũkorwo nĩ ũtũgĩrĩte mũno Mwathani na ũgakorwo wĩ makĩria nginya ma ũrĩa tũngĩtarĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai kĩhoti. Thengio nĩ tondũ ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũhuana Mwathani, nĩ tondũ Ngai wa ũnene ũkĩrĩte nginya Ngai iria nini Mwathani, ũgatũgĩra gũkĩra nginya thamaki Mwathani, ũgatũgĩra nginya gũkĩra mĩrimũ Mwathani, ũgatũgĩra Mwathani, ũgatũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene Mwathani. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tuoka gũtũgĩria rĩtwa rĩaku, tuoka kuga indeed Mwathani wĩ mũnene, that indeed Jehovah God, you are mighty Jehovah Lord. Tukauga atĩ Ngai wa ũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. We join the 24 elders, my God, tũgĩgũthathaiya na kuga nĩma Mwathani wĩ mũtheru, nĩ tondũ we Mwathani ndũhana ta mũndũ Ngai. You slumbereth not Mwathani, we ndũkomaga Mwathani, we ndũhĩtagwo nĩ toro Jehovah. Indeed you are a powerful God. Twagũcokeria ngatho Mwathani na twatĩĩa ũnene ũcio waku Mwathani, na twanyiha mũno Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũkĩmenyaga Mwathani atĩ Mwathani we've fallen short of your glory. Mwathani nĩ tumaga wega-inĩ waku Mwathani, no tha ciaku Mwathani cikaneneha Mwathani, ũkaga gũtũnina nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani, atĩ ona tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. You are still merciful Jehovah Lord. You are never limited of your mercies, my God. The ciaku Mwathani ũrũgos, you renew them every morning, my God. Atĩ tha ciaku igũrũ ritũ Mwathani ũciarũhagia rũcinĩ. And therefore, my God, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwerũhĩria tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũtũtheria once more Jehovah Lord. Thengio Ngai wa ũnene nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo Mwathani, ĩrĩa ĩtathũkanagia mehia ma mũndũ. Mwathani ũratwĩra tũke just as the way we are. Twĩna mĩrigo itũ Mwathani, you lift them up, my God. Ũtwehererie mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte Mwathani, mĩrigo ya mehia Mwathani. Ũgatwĩra atĩ you are capable of cleansing us, my God. Atĩ ona mangĩkorwo mehia maitũ me maingĩ na makaira ta karakũ Mwathani, you are able to cleanse them, Jehovah Lord. Thengio nĩ tondũ we ndũhana ta mũndũ Mwathani. Thengio nĩ tondũ ndũririkanaga marĩa twaneka tene Mwathani. When you say you cleanse Jehovah Lord. Watheria nĩ ũtheragia Mwathani. And therefore, my God, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩa ũhonokio, kĩheo kĩu gĩa gũtũtheria Mwathani. Receive all the glory, Jehovah Lord. Thank you for your cleansing power, my God. We are grateful, Jehovah Lord. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani atĩ ndũtaraga marĩa twaneka tene Mwathani. Na nĩ mawĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩtarĩria Mwathani, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria Jehovah. Thank you, Jehovah Lord. Thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũhonokio Mwathani. Tũtirakĩoya ũguo Mwathani. Ũratwĩra the Lord we are bought at a price. Ithuĩ twagũrirwo na thogora Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrĩhĩra thogora, atĩ Mwathani no tũrũgame mbere yaku Ngai twĩ kĩndũ kĩngĩtĩkĩrĩka Mwathani, because you've paid the price for us. Na nĩkĩo Mwathani ngoma ndarĩ na ithenya thĩinĩ witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ arĩhĩre thirĩ. We've been set free by Christ, Jehovah Lord. Thank you for that gift of salvation, Jehovah Lord. Thank you, Ngai, nĩ ũndũ wa ũhonokio waku Mwathani. Thank you, Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhe this opportunity to be in your sanctuary, my God. Gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we Mwathani. Tũkamenya kwĩna thĩ nyingĩ Mwathani matarĩ na wĩyathi ũcio wa gũkũgoca Mwathani. But us, Lord, you've given us the freedom, Jehovah Lord, to worship you, Lord, be it at night, be it during the day, my God. Nĩ ũtũhete kanya kau Mwathani ga gũkũmatha nginya ũtukũ Mwathani. Thank you for that freedom of worship in our nation, my God. We don't take it for granted, my God. Thank you, Mwathani. Na kũrĩa Mwathani twanaga gũkũmatha Ngai, kana tũkoya that freedom
them for granted, my God. Nituahera mwathani. Na tuteithie gũkorwo to be on the watch. Tondũ ũratwĩra the end times are near. And therefore, Lord, we should be alert, my God. Therefore, you're praying for your Holy Spirit that gives us the discernment spirit to detect the times and seasons, my God. Nigetha tumenye that indeed we're in the season of end time, my God. Na nigetha tuige nguo citũ cie theru mwathani. Na nigetha woka mwathani ũtũkore twĩharĩirie na tũgwetereire. Nigetha mwathani ũyũka kũguũranĩrio, my God. We shall be alert and we shall glorify you in your throne, my God. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi mwathani. Thengiũ Ngai wa ũnene nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Jehovah Lord, because you had ordained it that we'll be here, my God. Tũgagũcokeria ngatho mwathani. Ona ithuĩ wohorire watũma tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũrahoya tũtigacokie ũguo tũkire mwathani. Atĩ nĩ tũgũkorwo na an encounter with you, Jehovah Lord. And the Lord, even your word will come with power. Nigetha rehe deliverance to us, my God. To bring transformation, Jehovah Lord. The word, you say, Lord, that your word and the scriptures, Jehovah Lord, they are used, Lord, for correcting and rebuking and for training us in righteousness, my God. And even as your word cometh forth, my God, may it bring righteousness in us, Jehovah Lord, so that we may be thoroughly equipped for every good work. Thank you, Jehovah Lord, because you'll do it for us, Jehovah Lord. Thank you, Lord, because of this parish, my God. Thank you, God, because we've experienced you in a mighty way, Jehovah Lord. Thank you, God, for your presence, my Father. We don't take it for granted, my God. Naturahoya, Jehovah Lord, for your Holy Spirit to take his place in this parish, my God. May you take us further, my God, as a parish, my God. And more so, Lord, may you help us, Jehovah Lord, to be even effective disciples, my God. Even in our places of work, my God. Help us to evangelize, my God. And also help us to bear fruits for the kingdom. In the name of Jesus, Jehovah Lord. We don't want to be just like any other parish, my God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Lord, because you're taking your position. This is the church that you bought for with a price, my God. And we know, Jehovah, Lord, you enable us. We know, Lord, by the power of your Holy Spirit, we'll go far, my God. We know, Jehovah, Lord, that the place of the Holy Spirit, my God, will not be taken over by anything else, my God. And therefore, Lord, we are praying for your presence and for your Holy Spirit, my God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, because you're taking your place in your sanctuary. Because, Lord, you'll empower us with your spirit. Thank you for the minister that you've given us in this parish, my God. Thank you for the Holy Spirit in his life, Jehovah Lord. Thank you for the call that you've placed in his life, my God. Thank you even for the anointing that you've placed in him, my God. Thank you, okay, my God, even as he leads this parish. We are praying for fresh anointing, my God. May his cup overflow with your anointing, my God. We are praying for divine wisdom, Jehovah Lord. We are praying for divine strength, Jehovah Lord. Akiendelea lead parish ino mwathani twamweteria hinya mwerũ Ngai. Twamweteria ũgĩ ũtarĩ wa kawaida Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũhotaga na nĩ wamũrehete gũkũ for a reason. And we declare that the purpose you've placed for him, my God, it shall prevail, Jehovah Lord. Nothing more than the devil will not thwart it
Jehovah Lord, to empower him. In the name of Jesus, my God. Even with his family, my God. Even the leadership of the church, my God, the elders, my God, and the deacons, Jehovah Lord. And those people, Lord, that you've called to serve in various positions. And indeed, you're coming with a reward, Jehovah Lord. You are a rewarder, Jehovah Lord. You reward those that diligently seek you, Jehovah Lord. Thank you, Lord, because you indeed come with a reward. Thank you because of the nation of Kenya, my Lord. Thank you, indeed, you are the Prince of Peace, Jehovah Lord. My God, that more than you go to anymore. We don't take that for granted, my God. Indeed, it's your doing, Jehovah Lord. Because we stood in the gap and we prayed for peace, my God. More than thank you, Lord, even for the leadership of the nation. We continue to entrust them in your able hands, more than even for fresh anointing, my God. More than your own here, more than corruption, my God. In the name of Jesus. That's why I declare that our nation will not be defiled by corruption, Jehovah Lord. By the shedding of innocent blood, my God. More than your thank you, Jehovah Lord, because you're able. Thank you, Lord, even for the gift of families, my God. We are grateful, Jehovah Lord. Thank you for the many burdens that people have in their families, my God. My God, you're able, my God. May you come through for them, Jehovah Lord. Because you're Jehovah that heals, my God. Others, Jehovah Lord, we speak forth your healing in the name of Jesus. Thank you, Jehovah Lord, even for those families that they are trusting in you for the fruit of the womb, my God. Oh, my God, you're the God of Hannah and Sarah, my God. What is it that you cannot do, my God? What is it, Jehovah Lord, that you cannot change? What situation can you not change, my God? That they are trusting in you for that gift of a child in their marriage. My God, we stand in the gap this morning. We are declaring, Jehovah Lord, the Lord, there will be more miracle babies in our sanctuary. You are there in the times of Sarah, my God. My God, may you visit us even in our times, because you're able, my God. Thank you for us that you've blessed us with the fruit of the womb. You speak in the book of Isaiah 44, more than your that our descendants, Jehovah Lord. We prophesy that in the name of Jesus. In these times that are evil, my God. In the service of your kingdom. I declare serve God in their youth and in their old age. Thank you, Jehovah Lord. So thank you, Lord, even to give us even the patience as you bring them up. Knowing that, Jehovah Lord, indeed they are reward and a heritage from you. Therefore, Lord, give us the wisdom to bring them up. And more so in godly ways. More so,
nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotaga Ngai. Thank you, Jehovah Lord, because you're able. Thank you, Jehovah Lord, because there's nothing that you cannot do. Thank you, Lord, because even in those children, my God, and are ordained, my God, for your service. That I declare that the enemy will not have chance, Jehovah Lord, over their lives. The enemy will not defile them in the name of Jesus. Because in your kingdom there is no vacuum, my God. Raise more, Jehovah Lord, for your service and for your kingdom, Jehovah Lord. Thank you, Jehovah Lord, because you're able. Thank you, Jehovah Lord, because you're mighty. Thank you, Jehovah Lord, because of our sanctuary, my God. We once pray more. We once again pray, Jehovah Lord, for your revival even in this parish, my God. To even for the desire to read your word. That at times you'll come in the book of Amos, my God. That a time will come. And now, Lord, we plant the hunger for your word in your sanctuary. In the name of Jesus. The hunger even for prayer, my God. More than your authority, my God, may you raise even intercessors, my God. Now that they are trusting in you for the knowledge of the word, my God. We are praying for that impartation in the name of Jesus. More than it my God, your word is the sword of the Spirit, my God. And Lord, we are praying for that hunger to read your word. And not just reading it, my God, but to understand it, Jehovah Lord. We are praying even for the insight of your word, for the revelation of your word, my God. Not to hang because Jehovah Lord, you're able. And now, my God, we are grateful that you've gathered us here, my God. Even the giver of the word, we dedicate her to you, Jehovah Lord. May you use her as your mouthpiece, Jehovah Lord. You're praying for a fresh anointing in the name of Jesus. I'm praying for fresh anointing, Jehovah Lord. Hey, in the name of Jesus, I pray for fresh anointing. I'm praying for your power, Jehovah Lord. And you're praying for her, Jehovah Lord, as she ministers, Jehovah Lord. I'm praying for the Holy Spirit, Jehovah Lord, to guide her. In the name of Jesus, not to take you corona teachable spirit, my God. Give us that obedient spirit in us. In the name of Jesus. For your word, Lord, to bring power in us and to bring the change that you want in us. For the rest of the service, Lord, we welcome your Holy Spirit to take control, Jehovah Lord. Atokomera any destructive spirit. More than we are taking captive of those spirits. In the name of Jesus, taking captive of any monitoring spirit. In the name of Jesus, declaring the Lord. We love you, Lord, and we honor you. For the rest of the service, Lord, may you watch over us. May your Holy Spirit take control. In the name of Jesus. Amen. Tutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagia uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. To appreciate timu iyo ihinda riri ni tukuigua andu matiganite makigoca Mwathani. Twina Lucy Mwaura. Lucy Mwaura. Praise God again. Amen. That was Mwaura.
Lucy, ihinda rĩrĩ tũgwĩta praise team. Praise God. Tukoina rwĩmbo rũrũ. Actually, ũngĩetha rwĩmbo rũrũ hatirĩ handũ rũrĩ. Nĩ gwĩthondekera twethondekeire. So I hope nĩ mũkũrathimwo. Zigano
Zigano nekekenge zigao wegai zigano nekekenge zigano nekekenge zigano nekekenge zigao wegai
uini ni kwaya. Karibuni kwaya.
Asante sana, Mungu awabariki. Ihinda rĩrĩ tũkũigua ciana ikĩhoerwo nĩ Elder Clement. Ciana. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Turugame tuere ciana. Ngai ithe mwene hinya wothe, tuoka mbere yaku Ngai witũ mwega na mũigwatha, tũgũcokeria ngatho makĩria Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ona gũcoka Ngai witũ gũtũhotithia Ngai tũgũkinya nyũmba-inĩ yaku Baba, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩ muoyo Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha kĩgarũre mĩtũrĩre itũ, nĩgetha tũgũkuhĩrĩrie Baba, na tũthiĩ na mbere Ngai tũgĩkũmenyaga nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũtũmenyithĩtie wega mũno Baba atĩ twĩ gũkũ thĩ, nĩgetha Ngai tũkũmenye, nĩgetha tũgatũrania nawe mũciĩ wa matu-inĩ. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie kũheana kĩheo kĩa magegania hingo ĩrĩa waheanire Jesu Kristo Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha arũgamĩrĩre mehia maitũ Baba, na ithuĩ Ngai twetĩkia nĩ tũgatũra muoyo. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa ciana ici mbere itũ, ciana cia magegania Ngai watũheire Baba, tũkĩmenya Ngai gũtirĩ kĩheo Ngai witũ kĩa magegania ta gĩkĩ gũtũhe ciana, nĩ tondũ ithe witũ mwana ndangĩheanwo nĩ mũndũ, nĩwe ũheanaga ithe witũ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ marĩ mĩciĩ rĩu mahingĩte cukuru, tũgakũhe Baba witũ maũndũ marĩa mareka thikinya mĩciĩ-inĩ. Ngai wa matu-inĩ ũkorwo nao magĩthaka ona magĩka marĩa mothe mareka mũciĩ. Tũgakũhe Ngai witũ your presence ithe witũ, nĩgetha Ngai witũ matikagĩe na mĩtino ona mĩnini, nĩgetha marĩkia Ngai witũ holiday macoke cukuru marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Tũkahoera Ngai witũ kinyara Ngai witũ marĩ colleges, ona Ngai witũ marathime no meke wega. Tũkahoera aciari a Ngai witũ arĩa Ngai witũ ũhete ciana ici Baba, tũgakũria Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu mĩciĩ-inĩ Baba, reke ciana ici ikare na gĩkeno ithe witũ, nĩ tondũ ona kũgĩa na mũciari Baba nĩ ngatho Ngai witũ tũgũcokeria, nĩ tondũ kũrĩ amwe tũĩ Ngai wa matu-inĩ marĩ street matarĩ na aciari. Rĩu rĩrĩa tũrĩ nao Ngai wa matu-inĩ twagũcokagĩria ngatho na tũgakenaga nĩ ũndũ waku Ngai wa matu-inĩ. Thengiũ Ngai witũ, gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa arimũ arĩa Ngai witũ marathomithia ciana ici thĩinĩ wa Sunday school Ngai wa matu-inĩ, wĩra wa kwĩrutĩra. Ona Baba tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmeka wega, nĩ tondũ ciana ici Ngai witũ thutha wa kũmenya Ngai witũ mĩtũrĩre yao nĩ kũgarũrũka na macoke gũikara ũrĩa we wendete Ngai witũ mwega na mũigwatha. Thengiũ rĩu Ngai wa matu-inĩ nĩ twahoera Ngai wa matu-inĩ magĩthiĩ Ngai witũ thĩinĩ wa classes Ngai wa matu-inĩ gũthoma, twarana na Baba. Ona Ngai witũ tũgĩcoka Ngai witũ kuma gũkũ tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ, twahava gũkorwo hamwe na ithuĩ hamwe na ciana citũ, nĩ ũndũ twaha twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo mũhonokia witũ. Amen. Gĩthiĩ na thayũ, thiĩ wega kĩrathi-inĩ. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ Elder Toro. Kanitha mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega, ona yo hĩndĩ ciothe.
nĩ mwega ona gwata ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ mwega nĩ mũrĩithi mwega nĩ arĩithĩtie ngoro citũ ona mĩtũrĩre itũ tukamwĩonera agĩtũkĩria ikĩro mwanya mwanya na agatũma ningĩ tũke nyũmba-inĩ yake tũmũgathĩrĩrie tũmũgoce nĩ tondũ wa ũtugi wake. Njĩtagwo Richard na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa, ngakena na ngagoca Mwathani. Gwenda kũmũrehere ngeithi cia mũtungatĩri witũ Reverend Ruben Gitau, our parish minister, nĩ atũmanĩte ngeithi ciake kũrĩ inyuĩ. Amũkĩrai ngeithi icio nĩ cianyu, aiya mũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ tũkũgoca Mwathani nĩ tondũ ona wa gũtũhe nafasi ĩngĩ. Gwenda kwambĩrĩra na kũũria kana nĩ tũrĩ na igeni mokĩte gũthoma hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ hau mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi nĩ wĩikarĩte karahinda karaihu ũtagũka, no tũkene mũno tũngĩkuona na tũkũhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkũ appreciate na tũkĩmenya atĩ twĩ hamwe nawe na tũkwĩgoce Mwathani ũhoro ũcio. Nĩ tũrĩ na mũgeni ta ũcio ũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ? Twĩ na mũgeni, Ngai arogocwo. Nĩ tũgũkena mũno. Kwaya tũteithie kwamũkĩra mũgeni ũcio, nĩ kũmwĩra karibu. Karibu, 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 ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Twakupenda, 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 ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Haleluya, amen. Na mana ma ngoro citũ nĩ cikwendete na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũthura PCEA Membley Church as your place of worship. Ngai arokũrathima na akũkinyĩrie kĩrĩa ũkĩte kũmũhoya na mũno kũmũcokeria ngatho. God glory bless you. Nĩ tũkwenda ũngĩkorwo na kahinda tũcemanie haha vestry-inĩ tũmenyane wega na nĩgetha ona tũkĩgĩa na kahinda ga gũcia makĩria. Ũngĩgĩa na kahinda no twende gũcemania. Ndikona itũ nĩmegũkuoneria harĩa vestry itũ ĩrĩ tũkĩgĩa na kahinda ga kũmenyana. Thank you. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoragio nĩ gĩkundi gĩa praise. Our praise team nĩo megũtongoragia gĩthomo. Tũtikĩme appreciate nĩ tondũ wa kwĩheana na kũruta ũcio wĩra mũthaka ũguo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Na kuo mũthenya wa kiumia our youth nĩo magakorwo na gĩthomo, nĩo magatongoreria gĩthomo. Rĩu aingĩ nĩ mahingĩte thukuru na nĩ tũgũkĩenda gwĩthoma hamwe nao moke magĩtongorie gĩthomo. Koguo mũthenya wa kiumia nĩo magakorwo magĩtongoria gĩthomo. Gĩkundi gĩa brigade nĩ mandũmĩte makanjĩra ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wanyu na kũmatirĩrĩra na njĩra ya mwanya mũthenya wa kiumia rĩrĩa maobservaga mũthenya wa brigade. Nĩ mamũcokeirie ngatho mũno makaiga Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũtirĩra na ikundi ingĩ rĩrĩa marĩ na nafasi ya kuobserve mũthenya wao. That's their Thanksgiving. Ni makenete nĩ tondũ arĩa mamatirĩrĩire. Ningĩ nĩ kwenda kũmũririkania atĩ nĩ tũrĩ na mũthenya wa fundraising mweri 17 mweri wa kenda mwaka ũyũ wa 2023, nĩguo tũgakorwo tũkĩcokanĩrĩria iheo citũ kuma kũrĩ o district nĩgetha tũke tũhingie maũndũ marĩa makĩrĩ na bata gũkũ. Koguo ũndũ ũcio no kũmũririkania atĩ fundraising itũ ĩrĩ o kuo mweri 17
na turakiro ihoya icio irakiheanwo through district, na kwoguo ungikona kiheo giaku no wikie thiini wa paybill itu 718686 ugicoke message iyo kinengere treasurer wa district kana secretary wa district nigetha magicokanirie iheo cia district iyo ni tondu tugagicokaniria ciothe mweri 17 na ni tugucokeria ngatho o uria turathii tukiharagiria tukuhe ati Ngai ati akimuheaga indo na kumuhotatia kukinyaniria undu ucio. Ikundi kia health nigikwenda gutumenyithia ati ni megukorwo na uhoro wa guthimana blood pressure, blood sugar hamwe na BMI twarikia githomo, na ni wega tugithie tukimenye uria tuikaire kiafya. Ni meguthima pressure magikunda na magigutaririe uri kungikorwo hihi ni ukibatara kuona ndagitari kana ni ukwirwo uria pressure yaku igitarie ona sukari, na ni megwithima na ona ukwira uhoro wa ritu waku. Kwoguo ni wega tukithii desk-ini yao na tukisupport wira uria rakirutwo ni wa health team, ni tondu undu ucio ni merutire kuuruta wai ara murathima mugika uguo. Ni tumenyithitio ati Mr and Mrs George Gitito kana baba na mama Waithira ni matigitwo ni mamu wao ithe wa Mr George Gitito yahurukite, na family yo ikiri na kahinda kau ga gwicakaya, na kwoguo ta kanitha ni tukwenda gutuma rabirabi citu kuri family iyo, na tukakimahe umiriria thiini wa Mwathani ati Ngai aromahe thayo na mahe uhoro ucio wa ugama wega thiini wa Mwathani. Ngai aromahe ukira na kuhorera thiini wa Mwathani. Na thumuthi thaa 10 ni tukuhoya kanitha wothe thaa 10 tucemanie kwa nyina na ithe wa Ithira nigetha tukihoya twi hamwe na tukima support wira uria ukiri mbere yao. Ni mutungatiri witu ni akorwo hamwe na ithui ku muci ucio, kwoguo ni tukumuthaitha na inyuothe twarikia thaa 10 tucemanie kuu tugie na kahinda ga kuhoya ona ugitirira family yo. No kuhinda kukithaitha muke nigetha tukimahe shoulder to lean on nigetha nao maigwe ati tutimatiganiire na tukuma support wira uria ukiri mbere yao. Women's Guild ni mukuria ati tugiuka hindi ya macakaya muke mwihumbite na itambaya cia guild niguo ndumiriri ya chia lady ikinyite. Nayo district ya Kanan ni megucemanitie thutha wa githomo. Ni wega ugikimakinyira agikorwo kiuma mucemanini ukimenyere megucirite. District ya Flyover ona ni megucemanitie thutha wa githomo. Githunguri East ni mukumenyithia ati fellowship yanyu ya umuthi ndigukorwo kuo nigetha tugithie kuu kwa ithe wa nyina wa Ithira. Nayo Galili District ona ni megucemanitie thutha wa githomo. Kiamburu District mukumenyithia ati mahoya manyu magakorwo kwa Lilian W Joroge Tuesday 5:30 PM. Nayo Gitothua South mahoya manyu wakorwo kwa Mr and Mrs Kimata, that is on Tuesday 5 PM. Nidina ndumiriri ya kuma kuri presbytery itu ya Ruiru na ni egie presbytery conference. Ni kuri na conference iharirio ni presbytery itu nekambĩrĩria mweri 25 mweri wa August 2023 kinya mweri 27 negakorwo kuria gwetagwo Thika Road Trinity Church hakuhĩ na Kamakis, kanitha witu wa Trinity hakuhĩ na Kamakis. Na ndikiri na program iria mekurumirira hindi ya conference iyo mweri 25
na nĩ Friday mweri 25 kuma rũcinĩ rwa thaa 2 kinya thaa 4 nĩ gũgakorwo na conference ya boda leaders, NTSA, traffic na traffic court na hamwe na presbytery members ni magakorwo na conference hiyo na ikambĩrĩria thaa 2 kinya thaa 4. O hĩndĩ hiyo mũthenya ũcio wa Friday kuma thaa 2 kinya thaa 5 naguo nĩ gũgakorwo na conference ya church school teachers and their patrons, boys and girls brigade officers and their patrons, na mũmacemanie na PCEA children's director. Koguo arĩa marĩ a church school teachers and their patrons, boys and girls brigade, conference yanyu nĩ Friday mweri 25 na nĩ magakĩrora ũrĩa mũgĩũkĩte. Koguo nĩ wega mũkĩharĩrie gũgagĩthiĩ mũthenya wa Friday kuma thaa 2 kinya thaa 5. O Friday yo nakuo no gũgakorwo na conference ĩngĩrathiĩ na mbere. Neno nĩ ya high schoolers, young professionals, youth coordinators, invited facilitators and mission committee. O Friday thaa 2 kinya thaa 10 niguo nayo conference ya high schoolers, young professionals, youth coordinators, invited facilitators and mission committee igakorwo igĩthiĩ na mbere. Naguo mũthenya wa Saturday mweri 26 conference ikanjĩrĩria thaa 2 kinya thaa 7. Neno igakorwo ya all married, singles, divorced, widows and widowers. Na magacemania na mission committee. Naguo mweri thaa 7 Saturday thaa 7 cia mũthenya conference igakorwo ya elderly members who are 70 years and above. Arĩa magĩkinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na mbere. Conference yao nĩ thaa 7 na magacemania na presbytery mission committee. Naguo Sunday mweri 27 niguo gwakorwo na gĩthomo kĩa presbytery na kwaya itũ nĩ mũhetwo chance ya present na theme ĩraima Philippians 2 verse number 5. Koguo nĩ wega mũkĩharĩrie nĩ mũgakorwo mũgĩpresent rwĩmbo mũthenya ũcio wa Sunday 27th of August. Harĩa ngwenda kũgweta mũno nĩ atĩ kanitha ndũkahingwo mweri ũcio Sunday ya mweri 27. Gĩthomo gũkũ no gĩgakorwo kuo. Please nĩ tũke na tũgĩthome na Ngai arotũrathima tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. May God bless you. Thank you Elder Toro watũthomera wega. Rĩu ihinda rĩrĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho na indo iria tũkũmũreheire tũgĩtongorio nĩ Elder Kimani. Tuike toguo twerwo kioe bahasha negetha mũndũ akĩandĩke kĩrĩa areheire Ngai arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. No tũgĩũke haha mbere nĩgetha tũhoe andũ arĩa angĩ nao magĩgĩkĩraga iheo ciao bahasha. Na nĩ tũkũgĩa na ndikoni erĩ rĩu nĩgetha makĩrute wĩra ũcio gwakinya hĩndĩ ĩyo. Koguo gũtirĩ na andũ mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho no tũrũgame nĩgetha tũhoe. Rekei tũhoe. Tũkwenda gũkũgatha na tũgagũcokeria ngatho
nĩ ũndũ wa wega na tha ciaku nyingĩ Mwathani iria tũiguĩrĩire kuma o rĩrĩa tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ gũtũmenyerera njĩra-inĩ tũkiuma mĩciĩ gwitũ, na wetĩkĩra gũtũkinyia kũrĩa tũgũkaga. Tĩkĩra rĩu gũikarania hamwe na ithuĩ tũrathime na ũtuonekane na ũtũkinyĩrie wega waku. Na rĩu Mwathani, tondũ tũkwenda gũcokia ngatho na iheo iria Mwathani ũtũhete, twahoya wĩtĩkĩre gũtũrathima na ũtuonekanĩre, ũhingũre matũ maitũ ma ngoro na meciria, nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ mũgambo ũrĩa ũkwaria Mwathani tũũigue na tũwathĩkĩre. Makĩria maũndũ mothe tondũ waigua tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, twahoya ũrathime ndungata ciaku iria rĩu ikũrũgama haha, kĩrĩa Mwathani ikũreheire gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Mwathani ũrathime umithia wĩra moko mao, biacara ciao kũrĩa mandĩkĩtwo, na rĩu Ithe witũ wa igũrũ kũrĩa monaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, wĩtĩkĩre kũmaramĩria mĩhaka Mwathani, no makũmire memenyi Mwathani, nĩgetha monae cia ũkũrehera. Tũrathime ithuothe nĩ twagũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twacokia ngatho, amen. Tũgĩe na ndikoni erĩ please, tondũ tũtirĩ aingĩ, nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke. Rĩu andũ arĩa me haha, ani kukaribu Thanksgiving na iheo icio ingĩ iha bariki sana. Thank you. Getini. Thank you Elder Kimani. Ihinda rĩrĩ tũgũkiraki tũigwe tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma Ezekiel 34 kuma mũhari wa 10 nginya 16 tũgĩthomerwo nĩ Esther Toro. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Ezekiel 34, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1004. Tũkwambĩrĩria hau 10 nginya 16. Nĩ tũgũthoma. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ. Nacio mbũri ciakwa ndĩcicokie ndĩcirute kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Nĩ ũndũ rĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ,
niĩ ona niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. 12. O ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri cia rũũru rwake agacicaria mũthenya ũrĩa ikoragwo ihurunjũkĩte-rĩ, ũguo noguo ngũthũrima mbũri ciakwa, na nĩngaciruta kũndũ guothe kũrĩa cihurunjĩirio mũthenya ũrĩa kwarĩ matu mathimbu ona nduma ndumanu. Nĩ kũgĩra ngagĩra ndĩcirute ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩcicokanĩrĩrie ciume mabũrũri-inĩ na ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe. Nakuo kũu nĩkuo ngacirĩithagia irĩma-inĩ cia Isiraeli igũrũ, ona tũturi-inĩ ona kũndũ guothe bũrũri ũcio kũrĩa gũtũũrĩtwo nĩ andũ. Ngacirĩithagia kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrĩithio mwega, onacio irĩma-inĩ iria ndaya cia Isiraeli nĩkuo kiugũ gĩacio gĩgakorwo kĩrĩ. Ningĩ nĩkuo igakomaga kiugũ kĩega, ona irĩithagio kũndũ kũnoru irĩma-inĩ icio cia Isiraeli. Niĩ mwene nĩ niĩ ngecirĩithĩria mbũri icio ciakwa, na nĩngaciarahagia. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. 16 mũico. Iria ciũrĩte nĩngacicaria, onacio iria hahũre ndĩcicokie, ningĩ iria nyunĩku ndĩciohe, onacio iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya, no iria noru na ikagĩa hinya-rĩ nĩcio nganina na ndĩcirĩithĩrie ngĩciherithagia. Amen. Isomo ritũ rĩa kerĩ tũgũthoma Mathayo 9 kuma mũhari wa 35 nginya 38. Ũthomi witũ nĩ wa Werũ Rope. Bwana asifiwe. Mathayo 9 kuma mũhari wa 35 kinya 38. Namba cia gũtara nĩ 11:14. Mathayo 9 35 to 38. Ngũthoma. Nake Jesu agĩcangana matũũra-inĩ mothe na mĩciĩ-inĩ yothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki, na akĩhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Na rĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ, akĩmaiguĩra tha nĩ ũndũ nĩanyamarĩrĩkĩte na makahurunjũka.
ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ti-itherũ magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anyinyi. Nĩ ũndũ ũcio thaithai Mwathani mwene magetha atĩ arekie aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Rĩu nĩrĩo kiugo kĩa Ngai. Gũkĩra tũine ũtugi wa magegania twĩte mũhunjia witũ. Twagũtĩĩa Ngai we mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, kuona atĩ nĩ ũtwendete na wendo wa magegania na ũtugi waku ũkoretwo igũrũ ritũ. Ũtugi ũcio watũhonokirie, ũtugi ũcio tũkinyithĩtie mahinda maya Ngai, tũkwenda gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mũthamaki wa thamaki. Na rĩu nĩ watũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku nĩguo warĩrie maroho maitũ Mwathani. Tũkũhoya Jehova Ngai ũtũhe gũthikĩrĩria na kũigua mũgambo waku Ngai, na mũno makĩria ũtũhe gwathĩkĩra kiugo gĩaku Jehova. Tũkwĩrekereria roho-inĩ waku mũtheru atũtongoria tũtaũrĩre kiugo gĩkĩ. Na Jehova Ngai nĩ ndeoka mbere yaku ngĩhoya ũhũthĩre o ta kĩndũ gĩaku, nĩ tondũ ndiagĩrĩire Mwathani, no ũtugi waku ũtũmĩte nduĩke mwagĩrĩru mbere yaku Ngai. Ndahoya ũhũthĩre na warie, ũkĩmarathima na niĩ ũndathime, na tume gũkũ tũrathimĩtwo nĩwe
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ndĩ mwega nĩ honokete njĩtagwo Elizabeth wa Irimũ wa Mbũrũ. Nĩ ũndũ wa mũgeni ndĩ memba wa kanitha ũyũ na nĩ tũkũrathimwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Njokerie our Reverend Gatho, Reverend Ruben and all the elders na ũtongoria wa kanitha nĩ tondũ wa kũnjĩhokera pulpit mũthenya wa ũmũthĩ, nganyiha na ngauga Ngai wa muoyo tũrathime twĩtungata. Nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 34 kwambĩrĩria mũhari wa 10 nginya wa 16 harĩa Jehova araria ciugo cia ũrĩa egũka erĩithĩrie ng'ondu ciake kana mbũri ciake, ũrĩa egũka kwĩrĩithĩria mbũri ciake, ũrĩa egũciruta kũu ciũrĩire werũ-inĩ, ũrĩa egũcioha ironda ciao na ũrĩa egũcitongoria na ndarĩ hĩndĩ agatigana na mbũri icio ciake. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma kwanjĩrĩria 34 hau ĩmwe, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Mwathani arĩrie mũnabii wake Ezekiel akĩmwĩra athiĩ arĩrie arĩithi a Isiraeli, nĩ amũtũmire na ndũmĩrĩri athiĩ kũrĩ arĩithi acio a Isiraeli acio mehokeirwo kũrĩithia mbũri cia Mwathani, acio mehokeirwo nĩ Ngai marore mbũri ciake, na thutha wao kwaga gwĩka ta ũrĩa Mwathani augĩte, haha niho aratũma Ezekiel na ndũmĩrĩri ĩno akamwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ amarathĩre amere atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani Jehova augĩte ũũ, hĩ, kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merĩithagia o ene marĩ na haroi? Githĩ arĩithi ti mbũri magĩrĩirwo nĩ gũcirĩithia? No Jehova arauga nĩo merĩithagia o ene. He maũndũ Ngai aracukĩra arĩithi aya a mbũri cia Isiraeli, atĩ handũ ha marĩithie mbũri iria Mwathani amahete nĩo marerĩithia, akamacukĩra atĩ wĩra wao nĩ kũrĩa maguta ma mbũri icio na makehumba guaya cia guo ta nguo na magathĩnja iria noru thĩinĩ wacio. Matirĩ mbũri marĩithagia, nĩo merĩithagia ene. Iria hinyaru macitiĩkagĩra hinya, ona kana makahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩkangu magacioha, maticiohaga ona ciaunĩka, ona kana iria ihahũrĩtwo magacicokia mũciĩ, ona kana magacaria iria ciũrĩte. No wĩra wao maracukĩrwo nĩ Mwathani, mũciramataga na hinya mũtarĩ na tha. Magacukĩrwo nĩ Mwathani atĩ thutha wao kũheo wĩra wa kũrĩithia mbũri cia Mwathani, maciramataga na hinya matarĩ na tha, nacio igakĩhurunjĩka, ikahurunjũka nĩ ũndũ itirĩ na mũrĩithi. Nacio thutha wa kũhurunjũka cigagĩtuĩka irio cia nyamũ cia gĩthaka. Ndambĩrĩria hau ĩmwe nĩguo muone gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma Jehova atũmane, atĩ nĩ tondũ ng'ondu icio na ciahurunjũka itirĩ na mũrĩithi, cigatuĩka irio cia nyamũ cia gĩthaka. Na nĩkĩo Jehova thutha wa kũrora maũndũ mau mothe mekĩkaga Isiraeli, na mbũri ici araria ũhoro wacio nĩ ciana ciake iria ecagũrĩire we mwene, nĩ tondũ Isiraeli nĩ magereire mathĩna matiganĩte. Na ihinda rĩrĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 33 ĩrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa Jerusalemu yahũrangĩtwo na gũgatuĩka gũtirĩ handũ ha gũikara, nĩ tondũ nĩ mokĩrĩirwo nĩ thũ ciao nyingĩ na makanyamarĩrĩka. No nao arĩithi arĩa mehokeirwo kũmatungata matiamatungataga. Mwathani agocwo. Na thutha wa Jehova kwĩrorera marĩa mothe andũ ake mageragĩra, niho haha twathoma akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũka ndĩirĩithĩrie mbũri ciakwa, niĩ nĩ niĩ nguoha iria nyunĩkangu, niĩ nĩ niĩ ngũcaria iria ciũrĩte, niĩ nĩ niĩ ngũikarania hamwe na mbũri ciakwa, nĩ tondũ Ngai nĩonaga. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atonaga na atamenyaga.
Na nĩ twaigua tũgĩthoma hau 10 Mwathani Jehova akauga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa, njoke kwĩrĩithĩria, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onao. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie, ndĩcirute kuma kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Mwathani rĩrĩa amũra, kana rĩrĩa wahonoka, kana ithuĩ tũmenyanĩte na Kristo, harĩ wĩra ũrĩa Mwathani atwĩhokeire, atĩ wĩra witũ nĩ kumagara gũtwara kiugo gĩake, na nĩguo nginya andũ arĩa morĩire kũu mehia-inĩ mamenye mehia nĩkĩ, merire na moke rũru-inĩ rwa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Mwathani ekĩrĩte kiugo gĩake thĩinĩ witũ, ithuĩ nĩ ithuĩ amũrĩte tũmenyanĩte na Kristo, ithuĩ nĩ ithuĩ arenda tumagare, tũcarie acio morĩte, acio angĩ ao marorĩra gũkũ nja mehia-inĩ, angĩ makinyĩte mũthia wa mũtũrĩre wao magakua ngoro, angĩ mena mĩrimũ ĩmatihĩtie ngoro ciao na mĩĩrĩ yao, makaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. No niĩ nawe tũmenyanĩte na Kristo, na arĩa Mwathani acagũrĩte matuĩke a kũrĩithia andũ ake, nĩ ithuĩ Jehova ararora akona hihi njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ tũtirikĩte wĩra wake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo Jehova acũthĩrĩria, arora acio marorĩra kũrĩa nja magĩte mwĩhoko, na arĩa macagũrĩtwo marute wĩra wa Mwathani me very comfortable. Kiugo kĩa Ngai kiauga atĩ marĩa maguta ma mbũri icio makehumba guoya wacio ta nguo. Ndĩrenda wone Mwathani agĩkwĩra ũguo na akĩnjĩra ũguo. He wĩra akũhete na akahe, no tũtiraũruta ta ũrĩa angĩenda. Na ihinda rĩrĩ Mwathani aragĩria Ezekiel, Ngai akĩaria ũguo nĩ promise arĩ nayo, atĩ thutha wa andũ ake kũgerera maũndũ-inĩ maritũ, thutha wa andũ ake kwaga mwĩhoko na kũũrĩra werũ-inĩ, haha nĩ arauga nĩ akarehe mũrĩithi ũrĩa mwega, ũrĩa ũkerĩithĩria ng'ondu ciake. Bwana asifiwe. Atĩ Mwathani akahĩta akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mwene ngerĩithĩria mbũri icio ciakwa, tondũ nĩ nyonete ũrĩa manyarirĩkĩte, matirĩ na mũrĩithi, niĩ nĩ niĩ ngoka ndĩrĩithĩrie. Nake Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na wendo wake, akĩheana mwana wake wa mũmwe Jesu Kristo, arĩ we mũrĩithi ũrĩa mwega. Bwana asifiwe. Atĩ thutha wa Ngai kuona maũndũ marĩa andũ ake maragerera, na angĩ me mehia-inĩ matiremenya, akĩmenya mũrĩithi ũrĩa mwega ũtangĩnyarira mbũri ciake, mũrĩithi ũrĩa mwega ũtangĩcagũra ĩrĩa noru gatagatĩ-inĩ ethĩnjĩre enorie we mwene, no Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 34 arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngoka njoe mbũri icio ciakwa ndĩrĩithĩrie. Na nĩho hau tuoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 9:35 na 38, atĩ thutha wa Ngai kwaria na mũgambo, na tondũ Ngai nĩ atĩaga kiugo gĩake, ũrĩa auga nĩguo ekaga, nĩ tondũ nĩ wa tha nyingĩ, na tondũ ũtugi wake mũnene ũcio twaina ũhoro waguo, ũtugi ũcio watũmire tũhonoke, nĩguo watũmire acũthĩrĩrie kĩrĩndĩ, akĩona ũrĩa tũrĩire mehia-inĩ, akĩona ũrĩa twagĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Tũtirĩ ũtiganu na ng'ondu mbũri ici araria ũhoro wacio thĩinĩ wa Ezekiel, atĩ matuĩkĩte irio cia nyamũ cia gĩthaka nĩ tondũ matirĩ na mũrĩithi. Akiuga nĩ akwĩrĩithĩria, na thĩinĩ wa Mathayo nĩho aroka tũkona Jesu Kristo akĩarĩrĩrio ta mũrĩithi ũrĩa mwega.
Mwathani agocwo. Niĩ nawe tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ hopeless kũrĩa nja, gĩa gũkorwo tũũrĩte kũrĩa nja, nĩ tondũ twĩna mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũtahana arĩithi aya a Isiraeli. Mũrĩithi ũtahana mũndũ wa thĩ. Bwana asifiwe. Mũrĩithi ũĩ kũmenyerera rũru rwa Mwathani. Mũrĩithi ũĩ gũtongoria andũ a Ngai. Mũrĩithi ũĩ kũhe ũrĩa mwega nĩ wa kũmenya atĩ kwĩ Ngai ũtwendete na wendo wa magegania. Na ũhoro ũrĩa mwega nĩ kũmenya atĩ ũtugi wa Mwathani nĩ mũingĩ. Atĩ ũtugi wa Ngai nĩguo ũtũmaga tũhonoke. Atĩ ũtugi wa Ngai agayagĩra andũ othe. Atĩ ũtugi wa Ngai ti kĩo gĩaku, ti kwĩrutanĩria gwaku gũgũtũma ũhonoke. Nĩ tondũ ona ũngĩrutanĩria atĩa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkinyanĩria ikĩro cia gũkorwo atĩ nĩ werutanĩria mũno rĩu ũheo ũtugi wa Ngai. The grace of God. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ tũhonokaga nĩ tondũ tuatha cia Ngai. Bwana asifiwe. Ũhoro ũrĩa mwega Jesũ ararutana mĩciĩ ĩno yothe arathiĩ, na noguo nginya ihinda rĩrĩ tũraigua na tũkarutwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ kwĩ Ngai ũtwendete. Gũtiramakania mbũri ĩno, na ngĩaria ũhoro wa mbũri cia Ngai, tũraria ũhoro wa andũ a Ngai arĩa ethurĩire, na nĩ niĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Atĩ gũtiramakania ũkinyĩtio ha nĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Gũtiramakania ironda iria wĩnacio. Gũtiramakania gũtihio kũrĩa ũtihĩtio ona ngoro yaku. No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũtahana mũndũ. Mũrĩithi ũtegũthutũkania mbũri ĩrĩa njega na ĩrĩa ĩtarĩ njega. Mũrĩithi ũtegũtiganĩria ona ĩyo nyunĩku no ekũmĩoha ironda. Mũrĩithi ũtegũtiganĩria yũrĩte ĩgathiĩ gĩthaka-inĩ. Mũrĩithi ũyũ mwega egũthiĩ nginya gĩthaka-inĩ kĩu, nĩ tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiauga atĩ ona irĩma-inĩ cia Isiraeli na kũrĩa ithaka-inĩ no agũcigĩra kuo nginya kũu ciũrĩire. Bwana asifiwe. Atĩ gũtiramakania werũ-inĩ ũrĩa ũraigua ũrĩire, ũkona wĩika kũu, ũkona atĩ mwĩhoko ndũrĩ naguo rĩngĩ, ũkona maũndũ rĩngĩ ta maritũhire mũno, ũkona wĩika na kũu irĩma-inĩ. Ona irĩma-inĩ icio Ngai arauga egũthiĩ kũu eruthuurĩre mbũri ciake na acitongorie. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, verse 36, na nĩho ciugo cia gũtũtongoria ciumire. Na rĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ, akĩmaiguĩra tha. Ũyũ nĩ Jesũ Kristo. Akĩmaiguĩra tha nĩ ũndũ nĩ manyamarĩkĩte na makahurunjũka ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Bwana asifiwe. Tũtiaigua harĩa 34, Ezekiel 34. Ũngĩthoma yothe wainũka nĩ ũkũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte
ati hau twathoma 34 yothe hau niho mwathani arauga mbũri icio ciake arĩithia a Isiraeli nĩ macirekereirie cikahurunjũka ikaga mwĩhoko nĩ tondũ itirĩ na mũrĩithi. Nao haha tuoka mathayo nĩ tondũ mwathani nĩ atũhete mũrĩithi ũrĩa mwega Jesu Kristo. Jesu ũyũ ũrorũra matũũra-inĩ na mĩciĩ-inĩ yothe akĩrutanaga ũhoro wa Ngai, akĩaragia ũhoro ũrĩa mwega, atĩ rĩrĩa arũgamire akĩrora mũrũrũngano wa andũ arĩa mamumĩte thutha, o ta ũrĩa ona ndagĩka ĩno nĩ arona mũrũrũngano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, akĩigua tha. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ rĩrĩa marorire onire mbũri cihurunjũkĩte, mbũri itarĩ na mũrũmbũiya, nĩ tondũ citiarĩ na mũrĩithi. Bwana asifiwe. Na marora nĩ tondũ nĩ ahonagia mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte. Amarora akona kũnyamarĩka kwao, akona ũrĩa mathinĩkĩte, akona mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte, akona matieyũĩ ona matiamenyaga kwĩna mũrĩithi, merire mehia mao mamũkĩre ũhonio ũrĩa wa kuoherwo mehia. Amarora akĩigua kĩeha, nĩ tondũ Jesu nĩwe mũrĩithi na mbũri ici ciake itirĩ na ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ, mũrĩithi ũyũ mwega twĩ nake, atĩ ingĩmwĩtĩkĩra na ndĩmwamũkĩre, mĩrimũ ĩrĩa yothe ndwarĩte, kũnyamarĩka kũrĩa nyamarĩkĩte, nĩ ekũhonia. Nĩ ũndũ ũmwe gũthiaga nyũmba ya Ngai, ona gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũiguaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrakũhe hope mũtũrĩre-inĩ, na nĩ ũndũ ũngĩ gwĩtĩkia mũrĩithi ũyũ mwega. Nĩ tondũ no ũtũre ũthomaga Bible, no ũtũre ũthomaga kiugo kĩa Ngai, ciĩranĩro cia Ngai, no nginya ũtue itua atĩ kũhĩtũkĩra ũtugi wa Ngai ũmumbũre, ũhonokio nĩ mwathani, mũrĩithi ũyũ mwega atuĩke mũrĩithi waku. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ũhoro wa kũhonoka nĩ wa mũndũ mwene. No tũtũre tũkaa ũkũ tũkauga atĩrĩrĩ, ta Membley Parish rĩ, twĩna mũrĩithi ũrĩa mwega. No kiuga nĩ atĩrĩrĩ, werĩ nĩ mũrĩithi waku. Tondũ no ũgĩtũre ũhana mbũri iria citũraga ciumaga iria ingĩ thutha, ciumaga iria ingĩ thutha, no nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ mwathani nĩ mũrĩithi waku. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Atĩ rĩrĩa Jesu arora, amarorire, akĩmaiguĩra tha, nĩ ũndũ wa ũrĩa manyamarĩkĩte na makahurunjũka ta mbũri ĩtarĩ na mũrĩithi. Hĩndĩ ĩyo ake atĩrĩ, ti itherũ magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anyinyi. Marĩkũ arĩithi a mbũri cia mwathani? Jesu arora akona ũingĩ wa andũ, andũ maranyamarĩka na kũu nja, andũ matarĩ na mũrĩithi wa kũmarũmbũiya, mũrĩithi ũrĩa wagĩ nĩ kũmonia njĩra ya muoyo-inĩ na ũhoro wa njĩra ya gũka kwa mwathani. Na nĩkĩo arera arutwo ake atĩrĩrĩ, na nĩ ithuĩ arera ũmũthĩ ũyũ, wĩra nĩ mũingĩ, no aruti wĩra kĩ? Nĩ anini. Bwana asifiwe. Ta kanitha nĩ hingo ya kuma gũkũ nja. Gũkũ andũ makinyĩte mũthia. Gũkũ irĩma-inĩ mbũri ciũrĩire kũu citarĩ na mũndũ wa gũcionia njĩra. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wĩra wa mwathani nĩ mũingĩ, no aruti wĩra nĩ ogota, nĩ anyinyi. Nĩ ũndũ ũcio Jesu akĩmera, thaithai mwathani mwene magetha atĩ arekie aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. No kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ, no ũthiĩ harĩa nja ũcamanie na mbũri ya mwathani ĩtihĩtie, ĩkuĩte ngoro, ĩracaria njĩra, no muonererie njĩra ya mwathani ũtoĩ mũrĩithi ũrĩa mwega? Kana ũngĩmuonereria njĩra ya gũthiĩ kũ? No nginya wambe ũgĩe na ngwatanĩro na mũrĩithi ũyũ mwega, akorwo mũrĩithi waku mwene,
nĩguo hote kuonereria ũrĩa ũngĩ njĩra ĩyo njega ya muoyo-inĩ. Na Jesu akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake, tondũ nĩguo twathoma atĩ arĩ ho arĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, mũrĩithi ũrĩa ũgũtũkuĩra mĩrigo itũ yothe, mũrĩithi ũrĩa mwega ũgũtuoha ironda iria twĩ nacio, kana nĩ cia mwĩrĩ mĩrimũ, kana nĩ cia meciria, kana nĩ cia kĩroho, kana nĩ mathĩna marĩa mothe twĩ namo. Twĩna mũrĩithi wĩ ready gũtũtongoria na gũtũkuĩra mĩrigo na mĩnyamarĩko itũ. Bwana asifiwe. No nĩ atĩrĩrĩ, waigua kiugo na mũgambo wake rĩ, macokio maku nĩ marĩkũ? Nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte akũre mũrĩithi waku ũrĩa mwega, kana ũgũtũra wĩrĩithagia kũu irĩma-inĩ na ironda ciaku na kũũra gwaku? Bwana asifiwe. Nĩ tũgũcagũra mũrĩithi ũrĩa mwega atũtongorie. Nao arĩithi a mbũri-rĩ, nĩ megwĩtĩkĩra kuoha aya atihangie ironda ciao, nĩ megwĩtĩkĩra kumagara magacarie iria ciũrĩte, nĩ megwĩtĩkĩra gũkua ciothe o ũrĩa itariĩ. Bwana asifiwe. Mwathani akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ akwa nĩ magĩte mũrĩithi, niĩ nĩ niĩ ngwĩrĩithĩria, na ngũmarĩithia ndĩmacoketie kũrĩa kũnoru na ndĩmacokie bũrũri ũrĩa ũrĩ wao. Bwana asifiwe. He harĩa Mwathani akũhete he haku. Ndũgakorwo ũrarĩa na kũu nja wagĩte mwĩhoko, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩaku nĩ Ngai wĩnakĩo. Areterera ũke kũrĩ we, akorwo arĩ mũrĩithi waku, atũme ũrĩe kũrĩa kwarahĩte, kũrĩa kwĩna nyeki nduru, agũtongoretie. Bwana asifiwe. Nawe ũmenyanĩte nake ta mũrĩithi ũrĩa mwega rĩ, mwĩhokere maũndũ mothe. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe kuga Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, na kũngĩ nĩ tũrenda kwĩrĩithia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũratwarana atĩ Ngai acũthĩrĩria ona mbũri ciake ũrĩa ihurunjũkĩte akaringwo nĩ tha, kuona andũ ake maikarĩte o ũguo tondũ matirĩ na mũrĩithi. No ngakenera Ngai nĩ tondũ ona ũguo wothe akiuga nĩ egũka kwĩrĩithĩria, na agĩtũhe Jesu Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega. Ona toguo twathoma thĩinĩ wa Mathayo atĩ athiaga mĩciĩ yothe na matũũra-inĩ akĩhonagia mĩrimũ yothe na ndwari ciothe, ona ũmũthĩ ũyũ no arahonania. Bwana asifiwe. Ona ũmũthĩ ũyũ no arahonania, nĩ tondũ ũtugi wake ndũnyihaga na ndũthiraga, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi. Wendo wake ndũnyihaga na ndũthiraga, nĩ tondũ Ngai nĩ wendo. Tha ciake itithiraga, nĩ tondũ ithuĩ ta andũ nĩ ugaga, niĩ ona ndigũcoka kũiguĩra ũcio tha rĩngĩ, ona ndigũcoka kũmũcaria rĩngĩ, niĩ ona nĩ anogetie. Gũtirĩ hĩndĩ twĩranaga ũguo kana tũkerwo ũguo. No cia Ngai, tha cia Ngai itithiraga. Ũtugi wake ũyũ tũmaga tũhonoke, Jesu akorwo arĩ mũrĩithi witũ ũrĩa mwega, ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga. Tũgwĩkuĩra mĩrigo itũ nginya rĩ, na twĩna mũrĩithi ũrĩa mwega. Tũgũcaria wendo wa gũkũ thĩ nginya rĩ, nĩ tondũ wa mũndũ wa thĩ nĩ ũthiraga, nĩ tondũ mũndũ ena maũndũ make, no aremwo gũgũkua na akue magwake. No wega nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 9:36 twerwo atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ aiyũirwo nĩ tha. Nĩ tondũ rĩrĩa Jesu arorire andũ acio akĩmaiguĩra tha, nĩ kuona marĩa mageragĩra. Ona rĩu rĩ, tha ciake irĩ o igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe. Gũtiramakania marĩa ũkire namo, kana nĩ mega kana nĩ maritũ,
no ũkĩingĩra mũrango ũyũ harĩ ũrĩa ũkire ũkĩraga Mwathani, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũkiuma gũkũ nĩ ũkorwo wĩhokeire maũndũ mau mũrĩithi ũyũ mwega, kana ũgũcoka namo ũmakuĩte na mũgongo waku na ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe. Reke itwerekererie mũrĩithi ũrĩa mwega, ũrĩa wohaga ironda, ũrĩa wonaga mbũri iria itihangĩtio, ũrĩa ũthiaga gũcaria iria ciateanĩirio, nĩ tondũ arĩithi a Isiraeli nĩ matirikĩte mbũri. Ũguo nĩguo Mwathani arauga atĩ ngũmatunya mbũri ndĩrĩithĩrie niĩ mwene, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ndamaheire nĩ maremetwo kũruta. Tokorwo hihi manaigua magigi kuoha ironda icio cia mbũri ici nyunĩkangu, no Mwathani ndakinyaga hau, tha ciake nĩ nyingĩ. Nĩũtuĩte Jesũ ta mũrĩithi waku. Gũtirĩ kũndũ ũngĩhota kwĩrĩithia we mwene ũtangĩrĩithio nĩ Mwathani Jesũ. Mau mothe ũkire ũmwĩhokeire-rĩ, mũnengere. Nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũtharaba-inĩ akiuga it is finished. Mũtharaba-inĩ akiuga mothe kaĩ magĩthirire mamwe mau ũkuĩte ũtaramwĩhokera, ndũramenya ona mwaugire nĩ mathira. Ũtugi wa Jesũ nĩ mũnene. Rũgamai. Kifungo kĩu kĩmwe tu kĩa rwĩmbo rũu rwa ũtugi tũhoe tũrĩkie. Tũine ithuothe na wĩine ũkĩmenyaga nĩ Mwathani ũrakwĩra ũtugi wake nĩ mũingĩ na wendo wake nĩ mũingĩ. Mwĩhokere mothe, ona magĩkeno, ona marĩa magũkinyithĩtie mũthia, ona marĩa maratũma ngoro ĩiname, mwĩhokere mothe. No mwĩre atĩrĩrĩ, your amazing grace will lead me on. Ũmwĩre ũtugi ũcio waku noguo ngwĩhoka ũndongorie. Ũkĩina rwĩmbo rũu nĩ ihoya ũramwĩra. Tũine. Ũtugi wa magegania nĩ wa Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa wendo waku mũnene, kuona atĩ nĩ watwendire o mũno ũgĩtũhe kĩheo kĩa magegania mwana waku Jesũ Kristo akuĩ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ. Ũtugi ũcio waku nĩguo tũtũragia na nĩguo tũkinyithĩtie mahinda maya Mwathani. Ũcio watũmire tũhingũke maitho rĩrĩa twarĩ atumumu, tũkĩmenya wega waku na wendo waku na tũgĩgũtaũkwo Ngai. Kũngĩkinya atĩ kwĩ maũndũ matũgĩtĩire hinya tũgatumanĩrwo nĩ njĩra, kũngĩkinya kwĩ maũndũ tũragerera matũmĩte twage mwĩhoko Mwathani, tũteithie kũririkana ũtugi ũcio waku ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga. Tũkwĩhoke na tũmenye wega atĩ Mwathani, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega ũtũhaga ironda citũ Mwathani, ona iria ihana atĩa kana iranunga kana itariĩ atĩa nĩ wohaga Mwathani, na nĩwe tũkuagĩra mĩrimũ itũ yothe Mwathani. O ta ũrĩa wacerire itũũra-inĩ ũkĩhonia mĩrimũ yothe Mwathani, ona rĩu no ũracera tũhonie Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa mĩritũ nĩ ĩrĩa ya mehia Mwathani, kũũranwo nawe Mwathani. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtakũmenyete Mwathani, ndũnyihĩirwo nĩ tondũ ũtugi ũcio no ũrahonokania nginya mahinda maya Ngai. Nĩwarĩria ngoro citũ Mwathani, reke kiugo kĩu kĩgĩe handũ gĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria, na gĩtũme Baba twathĩke na tũciare maciaro na maciaro megũtũũra. Tũrathime Mwathani, nĩwe twĩhokete. Maũndũ marĩa tũkire tũkuĩte nĩ twakũnengera we, nĩ tondũ nĩ ũgũtũkuĩra, nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Tũrathime hamwe Mwathani, ona tũkiumagara. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Asante.
Thank you Elizabeth. Nigo turirikania ati kwina wira twitiirwo na tukehokerwo. Tukihoe Ngai atuhe utugi ucio nigetha tuhote gutorania. Thank you Elizabeth, na Ngai akwe empower more nigetha hote gutufundithia na gutukorwo na umenyo muingi. Riu ihinda riri tukuhe Elder Esther heno ndwarenda kuga. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega kuhonokia na kwe kirigiriro kia muoyo. Tienda kuga ati he handu turugiriire na niguo ngwiraga chairman hena mutumia ukwendaga gucokia ngatho. Esther, karibu. Yes, rekei tumu appreciate. Nĩ mugeni na egukite on behalf ya family yake. Karibu, ndirario guo nigetha ukorwo oka. Egukite on behalf ya family yao ni undu kuhingo baba wao arahurukire na ni ekwenda gucokeria kanitha uyu ngatho. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njitagwo Esther Siameto. Ni jenda Ngai ni kuhonokia na kujigwira tha. Gwitu ni Narok, jikaraga Narok. Thomaga kanitha wa PCEA Narok Town Church. Ndogamite hatoda mami wito na kucokia ngatho ni tondu ni twirigite gukorwo na murigo baba wito akirwara na gicoka akihuruka na undu ucio wari muritu muno na ni mwatunyitireire muno na wendo muingi muno na mahoya maingi muno. Ngai wa moyo amurathime. Mami wito tutire nake haha. Ni murwaru ni akomire thibitari o kiumia na ni ria ndaumire Narok ndamenye horo cio ngiuma kanitha koguo ona ndire mundu ndakirire ona kana ngeithi tondu ni thomaga guku riria njukite koguo ndire ngethi ndakiheirwo tondu nderirwo mami ni akomire thibitari no guka ndokire na guku. Na akija ndimugeithia muno na riu ti muru ni aumire yo thibitari na agakiuga ni ngatho nyingi muno ni amwendete muno. Bwana asifiwe. Na ndagithi gwitu ri njuge atia murathimwo muno. Mwathani agocwo. Riu tutiakerwo mamu wao arari murwaru na ni muhonu. Taitiguo. Ngukirikwestaga chairman ugiukia hoere family no na tugicokeria Ngai ngatho na ni undu wa maitu wao kuma thibitari. Karibu chairman. Turugame nigetha tuhoe na Madam Esther. Baba mwega na mutugi ni tukunyiha muno mbere yaku tugigutiaga muno ni tondu we niwe Ngai witu, Ngai uria twiciragia meciria mega toria kiugo giaku girathie na mbere gigitutaraga. Yo yaku kiratwira ati we niwe muriithi uria mwega na we Mwathani no uguthie ugituika maundu mega magutuhonia magutuirigira na muthamaki mwega tukagia na witikio cio. Ni tukinyete ihinda riri Mwathani Madam Esther goka thiini wa giikaro giki nigetha ona acokia ngatho akimenyaga ati titheru we no ukoretwo uri hamwe na family yake. Na ihinda riri ona ni atumenyithia ati mamu wao ni arakomete thibitari na aruta wira ati riu ni arikitie kuhona na agacoka mucii. Na riu ni tukumuiga mbere yaku Ngai nigetha ona kuria Mwathani gutari kuragia na hinya wega uthie Mwathani ukimwikaga wega ukimuhonagia ona ndawa iria guthia kinyuaga Mwathani ucihe hinya nigetha irute wira thiini wake. Tugacokia ngatho Mwathani ni tondu ti theru ari othe makwihokete ni umaririkanaga na njira ya magegania
riu ona Madam Esther agicokereria giikaro giake ni tondu ni atwira ni egucokereria tukamuhoera tha cia rugendo na tungikagia na ihinda ringi riega ria gukorwo twi hamwe nake twi ngwataniro no tugagucokeria ngatho na tukunenehie na ni thiini wa ritwa itheru ria Jesu mwathani tutwahoya. Thank you, Madam Esther. Ihinda rĩrĩ tũkuga wega mũkĩre tũige nĩ wega tuge the grace, arabu worship team nĩ mũgũtũhe rwĩmbo tũgĩcokia Bible the vestry. Wega mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Alice wa Muthe na Kristo wa Ngai nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, ngaigua gũtũra mwena-inĩ wake. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Njaũra mĩrigo yothe